ingi iria mambiriirie maya mokite riria atongoria amwe na omoritie kioni na moho wa Azimio kuhe mweke thirikari iria athurirwo ni ya Kenya kuruta wira andu ha gutabania maundu ma kuheria bururi mwerekera-ini wa uthii wa na mbere. Mwandiki munene wa kiama kia Jubilee Jeremiah Kioni akoretwo agithiururuka matura-ini matiganite kugia na mishemanio na ameba kiama giki matura-ini. Kioni augite kiama kia Jubilee kirio na mirimirumu na girimiti ya kiona ngwataniro ya Azimio ndirire nyenyeka. Nimoiguite tukiaria Nairobi na ukakona mishemanio na nimarenda kumenya viu mishemanio ira yorongoreirie ki na ningio nao nimarendaga mweke wa kuga atiriri gatagati ka maundu maria mangi ona unia hutu na ngaragu yao toyanda ni ya maundu nginya maria mothe turario horo wamo. Kioni augite thina uria Kenya mari naguo ndurathutukania kiama kana murugamo wa uteti na nikio gutari mu Kenya wagirirwo kuhingira maitho maria marathie na mbere. Wira wa thirikari ni gwikira irio thani na thaburia aikorwo thaburia na thani ya mundu ndiri na irio thirikari iyo ndiri bata gukorwo ho kana we uikarire giti kiria giagire gukorwo gikarirwo ni angi nduri na bata gukorwo hau. No kuringana na atongoria angi maundu maria Kioni aranyita itemi matire na muoroto wa uthii wa na mbere na cieko ciao itirarumanirira na andu mari na wendi mwega wa bururi. Kioni witu ni etekere ate William Samuel Ruto niwe oitereirio maguta na niwe president witu na ni etekere tu etekere na atige gutucambithia ithue andu a Ndaragwa. Ni etekere tu Raila ndangitongoria inchi ona murumirira tondu Ngai niwe oe niki gitumite maita matano ndaratuika president. Ngai ni amuiguire tha ni mukunyitanira na mami mwega tuhoere mwana witu Jeremiah Kioni atige gutucambithia na menye ni turamuhoera nigetha atige kurura na maratathi ni aratucambithia. Mubunge wa Nyandarua Faith Gitau augite Kioni na atongoria angi aria mari na iroto cia bururi gukura magirirwo kunyitanira na thirikari hari gukuria meciria mauria bururi ungiambatira gikiro kiu kingi handu ha gutabania mishemanio itari na maciaro. Handu-ini ha iNooro TV njitagwo Gathoni wa Jihia. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu.